Theophilus TV, Murata wa Ngai. Naturaga njoya gairomo otahana wa erikana nariraga otuko na muthenya narikorwo Ngai wa tirikana taroreire udemboririkana nende gwatire samwa niwakwa. Hallelujah. Penila netondo wa werada rutaga ndabataga kigokona omuthenya koruta igoko nariakwa kuhura itego ita mae gothambia cioro na gutheria nindanyururirio kwa ihinda no ndiakwire ngoro ndigweterera taroreire udemboririkane kigokona nikindirikanite. Hallelujah. Kira dirikanda niranire tamori dekai kuthamaki wako akiagithio toro akeuburia ibuku ria kiririkano agithoma urathi warathitwo uhoro wakwa ni Ngai nikujehokera kigongona na niekujitĩrĩria maguta tarorei urathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kigongona. Hallelujah. Ndacoka kigongona-inĩ ũkakuga nĩ wega. Hallelujah. Kigongona nĩ kĩndirikanĩte nindashoka
kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte nĩndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, tũkehokerwo gũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Tũkehokerwo ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja, ona ũrĩ o itũũra rĩrĩa ũrĩ, tũkehokerwo gũkorwo tũnyitanĩire wega na nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ũrũgame. Mwathani arogocwo. Nĩ wega na ũtugi wa Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire. Karibu sana o kũrĩa ũrĩ, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, na kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩ haha ndĩ na thayũ wa Mwathani, na ndĩ na gĩkeno kĩa Jesu witũ, na honoketio nĩ ũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ, ngakena na ngamenya ũira wakwa no ũrĩtorania na wĩra wakwa no ndĩrĩtoranĩrio nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ matindaga na stress, kũrĩ andũ matindaga na ruo ngoro, kũrĩ andũ matindaga na kĩeha, kũrĩ andũ moimagarire na matina succeed, mageciria rĩu nĩ hĩndĩ matiganĩirio nĩ Ngai, mageciria rĩu ona Ngai ũyũ tatarĩ kuo. Aca, gĩa na thayũ na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, ona hau ũkinyĩtie mũthenya wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, hau hatigarĩrĩire nĩ ũkuona guoko kwa Ngai na nĩ ũkuona hinya wa Ngai. Na ithuĩ gwitũ kũrĩa gũtukĩte, tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ makĩinũkire na mawabici nĩ mahingirwo, no manyinyi mũno matakĩrĩ mahinge, no manyinyi mũno marĩa makĩrutaga wĩra ũtukũ, ũigue ũiganĩire. Gũkiuga gũkĩerĩ, hinya na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Thayũ ũyũ rĩrĩa twĩ naguo rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gĩkeno gĩkĩ rĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwambararia Ngai witũ na tũmũcokerie ngatho. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnenehia Ngai witũ na tuge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga na nĩ amũkagĩra magongona ma ngatho. Nĩ ũĩ ona gũkorwo wĩ muoyo, ona gũkorwo wĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na gũkorwo wĩ na thayũ wa Ngai nĩ kĩama kĩnene mũno tũringĩirwo. Ona gũkorwo nĩ tuonana, wĩre Ngai nĩ mwĩhokeku, wĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ wa thayũ ũcio akũhete. Ngai mwene thayũ na mwene riri ona mwene gĩkeno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku. Ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ Shaitani. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno.
nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩ we nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa Mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho, nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ, na ũnene waku nĩ mũingĩ, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno, ndakwĩnyihĩria mũno we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ Saitani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma, na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa Saitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga.
utugi waku uria tuganaga naguo ni muingi, unene waku ni tubonete Mwathani. Tweiga moko-ini maku Ngai, tugikwira witikire gututhikiriria twakaya, witikire gutwamukiria twakaya, twakuhoya cokia mahoya maitu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twi moko-ini maku, tukimenya ni maiyuritwo ni uhoti na ni maiyuritwo ni hinya, na ni matumenyereire Ngai. Kigongona kia matu-ini uthingu ni waku na utheru ni waku, na ni ukenaga ukigocwo guku muhuro wa riũa na ukiambarario. Tuteithie tuhota gukugoca na kuinamirira muno na kuga wi mutheru na niwe mwene hinya. Ni thengiũ Roho mutheru wa Ngai ni maundu maria turutite no tuthomithitie. Roho wa ugi no menyo ni urekereirie kigongona-ini giki, utugi waku reke uthii na mbere kigongona-ini giki. Aria mohetwo ni mekuohorerwo kigongona-ini giki, aria matari umenyo ni mekugia no menyo kigongona-ini giki, aria Ngai kigongona kiama matari na thayo ni mekugia thayo, na menyeroro yothe ya Saitani ni gutuangika thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Moko maitu ni mamurite no kamatheria, mirino itu ni miamurite no kamitheria, meciria maitu ni matheretie muno na nimi citu ni citheretie Ngai wa iguru. Tukwario maundu mega maria moimanaga na kuriwe. Ni thengiũ Ngai wa iguru, ni thengiũ kigongona kiama. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ni wega Ngai thayo witu, ni wega Ngai gikeno gitu. Twi hariwe utuku wa umuthi, twi hariwe hwaini uyu, twi hariwe muriithi mwega. Turithie ona mahinda maria tugukorwo tugithie gukoma na tukerigwo. Twitithukanitie na magongona maria mothe marutagwo riria kwi nduma. Tugetigithukania na uhoi wa mihianano, na tugetigithukania na maroho maria macangacangaga mahinda maria andu makomete makerigwo. Maroho ma guikio kuma kusimu magoka kugia ndungata ciaku cia thuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni twamanthiriria gucoka kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Maroho maria maikagiria andu aku moimite tuburi-ini, Jehova muthamaki wa thamaki, twamanthiriria makome na matikarahuke, ni tondu kuriuka kwa andu aku ti gukinyu. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Twitigithukanitie na maroho mothe moru ma Saitani, na tugetigithukania na wira Saitani arutithagia andu riria makomete makerigwo. Angi ni mekoraga me maruga-ini makiria na makinyua. Twitigithukanitie na maruga ma daimono, twitigithukanitie na nyama cia Saitani, twitigithukanitie na irio cia daimono, tugetigithukania na unyui wa indo cia kunyua wa daimono riria tukomete tukerigwo. Twi moko-ini maku, we muthamaki wa thamaki, thamakira uturo witu ni tondu niwe twendete. Ni tui ni uri hinya na ni uri uhoti, ni tui wi mwihokeku maundu-ini mothe. Ni thengiũ Jesu kigongona githeru, ni thengiũ Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu na niwe thayo witu. Na twagucokeria ngatho na tweiga moko-ini maku, tumenyete mbara cia nduma ni uguturuwirira, na uru wothe wa Saitani uria arahuraga riria kwagia nduma ni uguturuwirira na ni utuhotanĩire. Na tweiga hariwe tugikwira ni thengiũ maundu-ini mothe, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Riuma ihoya ria kurathima na kuohora na Bishop John Githire guku gwa Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
wega no muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tarime kocio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo we ndakikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV ndoka gukugwata ugeni kiungano-ini kiria tugakorwo twina kio mweri wenana kuma tariki 16 nginya 18 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Rathimo muno ni Ngai ukihariria guka. Ni nie Pastor Daniel Karanja na nie Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amurathime. Theophilus TV, murata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire
iguru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngagoca Ngai ũrĩa wanjĩtire. Ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ndĩkuo gwa kahinda kanini, no nĩ ngũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na njikare ũtheru-inĩ wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha, ũthambie na ũtherie na ũnyonekanĩre. Ndagwĩtia security ĩrĩa njega yumanaga na kũrĩ we, tondũ nĩyo tũbatarĩte ithuĩ tũrĩ andũ aku. Kĩgongona gĩkĩ kĩbatarĩte security, niĩ mbatarĩte security hamwe na nyũmba yakwa nĩ tondũ wa ũgoci waku. Tũkĩruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na arĩa tũgomanĩte mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũgomanĩte mwena-inĩ wa Facebook, othe twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia aitũ, athuri aitũ, ciana citũ, nĩ thengio Ngai. Twahoya gũtongorio nĩwe bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, kĩgongona-inĩ, reke tũtongorio nĩwe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai mwene hinya
ikũmi na kũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmuona. Nĩndĩramũmicĩte mũno, ndinahota kũingĩra rũcinĩ no Ngai akĩrĩ mwĩhokeku, tondũ wĩra wa Ngai nĩwe wĩbangagĩra. Inyuĩ mũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na mũnjĩra rĩrĩa twĩrĩgaine, tondũ ndĩrona ta harĩ ihinda inene. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wa kũmenyera ũndũ na kũmenyerana, ũndũ ũcio nĩ ũiguaga ũnyoteire ũndũ ũrĩa ũmenyerete gwĩka. No ndikoretwo ndĩ na ũru, naguo wĩra ũyũ wa Ngai no mũingĩ,
na no wega kũruta. Kiumia kĩa mũico-inĩ tũkĩingĩra Mandela Players ndiahotire gũkorwo ngĩingĩra mathaa mothe kana mahinda mothe kana thikũ ciothe, no Ngai witũ no mwĩhokeku, no ndaiguaga no ndĩramũmiss. Kwanja ndahatĩrĩrio nĩ bills mũno ngoiga andũ akwa nĩ makirire, Mwathani arogocwo. Nĩngũthekaga mũthenya wa ũmũthĩ ngĩririkana kana kamicaga nyina rĩrĩa kahũta. Kangĩigua nĩ kahũta mũno na kanyota mũno, nĩ kaiguaga nĩ ka miss mũciari. No nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ona maũndũ moma na maritũha kwa Ngai witũ nĩ kũhũthũ, tondũ Ngai ũyũ nĩwe mwene maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo amenyereire, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo ahotanĩire. Mwathani arogocwo. Agnes Kimani tiga gũthekerera. Rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũmicaga andũ nĩ ũndũ wa na niĩ nyendaga kwaria ũrĩa kũrĩ. Tũmbiru tũngĩritũha mũno rĩ, anga nĩ ngũthiĩ kuona my people. No Ngai akanduta kũmwĩhoka, Ngai akanduta kũmweterera, na Ngai akanduta gũkindĩria na gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo ngoretwo ndĩna thayũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũkoretwo wĩ mbere itũ. Nĩ twarĩ na ũtungata wa Mandela Players, Ngai agĩtũhotanĩra mũno. Ũguo ndĩna ũndũ ũratũma ngoce Ngai mũno. Nĩ twarĩ na ũtungata wa Pastor Monica, na Ngai witũ agĩtũhotanĩra mũno. Ũguo rĩu twetereire ũhoro wa kĩũngano, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra, tũtigũtigithĩria. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu, he andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ona we aria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, andũ matige kũhenio na kũhĩngĩcwo. Mũndũ wa kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ wa kwĩyendera na mũndũ ũtataũkĩtwo. Ũguo ngamũcokeria ngatho mũno inyuothe nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega cia wĩra wa Ngai, na mũtikanae kũnoga na ndũkanae kũigua ruo ũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndũkanae kũigua thĩna. Nĩ njũĩ andũ aingĩ matikoragwo marĩ itu, no tondũ nĩ wĩiguaga mũgambo wa Ngai na ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ndũgatuĩke wa kũrĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Andũ aingĩ matikoragwo marĩete, no tondũ nĩ meriragĩria Ngai, Ngai no amatharaga nĩ tondũ wa hinya wake. Andũ aingĩ matikoragwo marĩ amũre, no we tondũ nĩ wĩamũrĩire Ngai, Ngai agakonfirm ũndũ ũcio na ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ũguo ngacokia ngatho cia mwanya na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkũhũthĩra we, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na angĩ nĩ marĩirio na iroto na cioneki na maũndũ matiganĩte, na ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩroto, ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩoneki. Nĩ ndĩramenya Theophilus TV ĩna thĩna kuma yaha kũrĩa mamĩhakĩte matimĩtigithĩirie. Matiratũma kĩithi, gũtirĩ wĩra wakwa mũnyite mĩgwate. Tiga no mbembe makometie gathanjĩ-rĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩ mũnyite mĩgwate. Wĩra waku Ngai nĩguo mũnyite mĩgwate, nyiti wakwa. Bwana asifiwe sana. Na tũgagĩtũmĩrwo bills iria twagĩrĩire kũrĩha nĩgetha atĩ irekio, anga video itikore, anga macini itigagĩthũke. We hatirĩ macini yagĩthire haha kana Wangarĩ, ciothe nĩ inyuĩ mũheanĩte na ngoro theru,
na nĩ mũkũheana ingĩ cia goro inyuĩ hatirĩ kĩndũ gitũ kĩnyite no wĩra wa Ngai nĩguo nyitĩte na he kiugo twathomete mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai ndanyihanyihagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na he mũtumia mũrahũrire thimũ arathekerera aranjĩra ũrathi ũrĩa ngoretwo ngĩratha ũkoretwo ũyũ wa kĩgongona na andũ a kĩgongona. Ũguo nawe ndũrĩ nja ya ũnabii ũrĩa wĩkuo na ngakĩra Ngai nĩ thengi tondũ andũ nĩ marataũkwo na nĩ tũkũruta wĩra nĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩra na mũnyiti wa icembe rĩa ng'ombe rĩkĩrĩma akururĩtie mũrao agĩrĩirwo nĩ kũrĩma kĩhinyio ategũtigia icigo itarĩ nĩme. Bwana asifiwe sana. Kũrĩma kĩhũrĩte thimũ makanjĩra hĩ ũkũrĩha ngiri cigana ona ngiri magana maigana thiĩ ũige gwaku thitoo sitalipa. Thiĩ ũige gwaku thitoo. Itu sati twakwa ndarorire wardrobe ndona tũrĩ oho ona twĩtũkũrũ haha andũ aitũ tũgakorwo twĩtũthirathiru haha rĩ hatirĩ ona kamwe kaũrĩte. Bwana asifiwe sana. Tũthogithio na twakwa twĩna karima haha mbere kĩara-inĩ gĩkĩ kĩnene twĩho tuothe. Bwana asifiwe sana. Na twĩ wĩra-inĩ wa Ngai na thũ nĩ ciarahũkĩte nĩ tũkũ-intimidate na njĩra nyingĩ no mũtikae gwĩtigĩra kana kũrwo nĩ hinya kana gũthangania na tikuga atĩ mbara ĩno yathira atĩ tũhurũke mwaka ningĩ yũke ĩngĩ itiĩtigithĩria rĩu nĩ tũmie mĩtwe mũndũ wa kũmia mũtwe omie mũtwe na tũbara tũngĩ tũngĩaga andũ matingĩũkĩra no nĩ wega kũmĩkaga cuma nĩ weka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ tigai kũmaka na andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV mũtikorwo nĩ hinya tondũ ti atĩ nĩ kũrĩha tũtarĩhĩte ti atĩ nĩ atĩ twĩna thirĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mothe makoragwo me ma gũtĩithia Ngai no matingĩtũma nyinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona rĩrĩa itahotete kwĩgũrĩra kamũgate ga ciringi 5 ndirĩ ndainamĩrĩra mũndũ nĩ tondũ wa thĩna. Ũguo ndirĩ mũndũ tiga rĩu mũndũ ona thamaki ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mwĩharĩrie kwaga kũinamĩrĩrwo na mwĩharĩrie kwaga gũtĩo. Mordecai ndatĩire Hamani atĩ tondũ nĩ amũboss. Na gĩkuũ kĩa Hamani gĩtiathondeketwo nĩ Mordecai nĩ mwĩtĩo wake wamũragire. Bwana asifiwe sana. Hinya ũcio andũ marona ta menaguo matirĩ naguo. Ũhoti ũyũ andũ marona ta menaguo matirĩ naguo. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrĩ ũhoti wĩtagwo Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ twĩ matukũ-inĩ ma mũico. Wanyota wakorwo na tũmaĩ hakuhĩ ũgakunda, wakorwo na gacoda hakuhĩ ũgakunda. Bwana asifiwe sana. Wahũta wakorwo na gakimo na gatarĩ nyamũ karĩ ũkehũnĩra we na ũkehorerera na ũgeterera Ngai eke ũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaigua maandĩko macio nĩ twaheo nĩ Wanjiru wa Njahĩ. Taika ikũrũkia hanini tũririkane maandĩko macio me thĩinĩ wa Timotheo. Second Timothy ndona tũhe nĩ Second Timothy cigana Wanjiru witũ.
na Ngai agĩkũrathime. Bwana asifiwe sana. Nyenda kũrora kana nĩ tũrabuata kana nĩ tũratwara na ũndũ ũmwe nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ũguo ngacokia ngatho mũno na ngatĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai atũhotanĩire naguo, nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo, na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai atũhete. Nĩ 2 Timothy twĩre namba cia gũtara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Second Timothy 2:11 nĩ ndona nĩ twaheo ĩngĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo we mwana wakwa rĩgĩaga na hinya na ũndũ wa wega ũrĩa umanaga gwĩ Kristo Jesu. Nĩguo iyo 2 Timothy 2:1. Ngai witũ amũrathime mũno Wanjiru wa Njahi na Gertrude Priscilla. Na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe, tondũ nĩ maitũ tũtĩithie Ngai namo. Paulo nĩ kwariaragĩria mwana wake Timotheo, na inyuĩ reke njuge thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai twĩ ciana cia kĩgongona, na Ngai nĩ andeithĩtie mũno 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 na kũhe ciana njathĩki. Ciana ici ciakwa nĩ njathĩki na nĩ njigua Ngai mũno, na nĩ andũ makoragwo matĩĩte Ngai mũno. Thĩinĩ wa 2 Timothy na 1 Timothy 11. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome laini ya 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngũcokerere. Ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake, na tũngĩthikĩrĩria rĩ nĩ tũgacoka gũthamaka hamwe nake. Ĩndĩ tũngĩmũkana rĩ onake aya gũtũkana na ithuĩ. Tũngĩaga kwĩhokeka rĩ we mwene atũũraga arĩ o mwĩhokeku, nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana we ũrĩa atariĩ. Ndũngĩhota gwĩcenjia ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twarĩtie ũhoro wa atĩ Ngai ti muohe. Tareke tũcoke thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Mwathani arogocwo. Rĩu kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmire mũtumia ũmwe anjĩre atĩrĩrĩ, we mũtungatĩri wakwa, ndĩrakũhũrĩra ndĩ bũrũri wa UK, no ndagũkwĩra ũthome kiugo gĩ thĩinĩ wa Timotheo 2 mũra-inĩ wa 8. Ngĩmwĩra kĩrĩkĩo tũrathomete Jambo Radio mũthenya ũngĩ, akĩnjĩra gĩtiarĩ gitũ, kĩarĩ gĩaku. Na nĩ atumia arĩa maragia wega magagũthekia, ũkera Ngai nĩ thengiũ. Atĩ tũra ũririkanaga Jesu Kristo we ũrĩa wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Rĩu mũtumia ũcio agĩkĩnjokia maandĩko-inĩ akĩnjĩra maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩaria rĩ nĩ nyonaga mangĩona ti maitũ nĩ maku. Ndĩratheka ndĩramwa Ngai nĩ thengiũ, na tondũ nĩwe ũkoragwo ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno, na njugaga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩnyumagĩrĩrio na niĩ, gĩgekĩra ngoro ĩno yakwa hinya, gĩgekĩra ngoro yaku hinya, nĩgetha nawe warora na waigua ũkona na ũgataũkwo, ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ kĩhunjio kĩa hijackwo kĩohwo Ngai akĩrĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra atĩrĩ, we wĩ mũnabii mũnene mũno, nĩ nyonete wĩ mũnabii mũnene mũno, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtoĩ, Ngai ti muohe. Ndagũcokia maandĩko-inĩ mũnabii wa Ngai, nĩguo mũtumia ũcio aranjĩrire, na aranjĩra nĩ egũgĩũka na agĩkinya Kenya nĩ egũkĩnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ũcio nĩ Paulo. Bwana asifiwe sana.
indi uhoro wa Ngai ti muohe. Uguo ningenaga nĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩraga tondũ nĩ mũnyitaga, nĩ mũtaũkagwo. Harĩ mũtumia ũmwe wĩ Canada ũranjĩrire kũngĩtuka atahoeire kana ona angĩtua kuma nyũmba ataturĩtie maru akaririkania Ngai, ũtungata ũrĩa Ngai ahete, atindaga atarĩ na thayũ, ageria kũrĩithia karemu na ti gwĩtua. Ũhoro ũcio nĩguo, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mataũkagwo nĩ ũtungata na njĩra nditũ mũno, na mataũkwo nĩ ũtungata mamenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, marũgamaga mwanya-inĩ mũno ithenya-inĩ rĩa ndungata cia Ngai, makarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa tũrahunjia mũtigeterere thayũ naguo, mũtigeterere gĩkeno naguo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathekereirwo mũno nĩ Pastor Monica. TV ĩyo ĩhakĩtwo ũguo we, ngĩmwĩra Monica, ici ti TV iria andũ metĩaga nacio. Hatirĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩĩa nakĩo. Ici nĩ indo cia gũtũma ũtũre maru-inĩ ũthaithaga Ngai, tondũ Saitani nĩ mũrarake. Ndenda gũkũririkania ũhoro ũcio tondũ ũroimire kũrĩ inyuĩ andũ a Ngai. Ngĩririkanio nĩ warĩtie no kũiga Ngai ti muohe, nĩ warĩtie no kũiga ona nona nona. Wega kĩmakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ marĩirio nĩ Ngai ũhoro wa macini ici. Niĩ ndigĩthire wa ndigũri ndĩrakĩnogia nĩkĩ? Niĩ hatirĩ wĩra wa kwaria na ithe witũ. Ĩno kaigua ũcio nĩ Ngai waria. Ũkĩrai rĩu mũrute wĩra. Amkeni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ti muohe. Korwo kiugo gĩkĩ tũrakĩaria rĩu thutha nĩ gwĩ comfort, no tondũ tũrakĩaria mbere nĩ ũnabii ũrĩa ũkũhinga andũ aingĩ makĩonagĩra, na andũ aingĩ Ngai akareka mataũkwo na mamenye, na andũ aingĩ Ngai akamarĩria na cioneki na iroto, na Ngai arohingũra njĩra cianyu cia iroto na cioneki. Ngai arohingũra na ti iroto cia kuma kusimu cia spiritual wife na spiritual husband, nĩ iroto cia wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩrĩtwo nĩ ũiguĩte ĩka ũrĩa Ngai aragwatha. Rũgama mwanya-inĩ ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Niĩ mũtumia ũcio nĩ arathekiri na tareke ngwĩre nĩ mũhũthĩkaga mũno nĩ Ngai ona gwaka ngoro ĩno yakwa na kũmĩririkania nĩwe woigĩte ũndũ mũna, nĩwe woigĩte ũndũ mũna, nĩwe woigire ũndũ mũna. Ũguo ũndũ ũcio wĩkĩka nĩ ũratũramenya. Nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna bũrũri-inĩ, nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna, Bwana asifiwe sana, matũũra-inĩ, nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Ũguo rĩ, ũyũ aranjĩra ona ũyũ rĩ nĩ woigĩte kiugo kĩa Ngai gĩtiohagwo, acio makĩohete rĩ gĩtiohagwo kiugo kĩa Ngai. Ũkoiga haiya. Na ndona kĩndũ kĩega ta ũkĩrũa mbara ũkĩmenyaga wĩna andũ arũi, ũkĩmenya andũ acio nĩ a kiugo, atĩ mũndũ ũcio ndũngĩmũhĩngĩca, aragũthomithia kiugo kamũthikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio na kiugo kĩa Ngai, mũndũ ũcio ena ũhoro, no ũcio ũhoro rĩ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio ũhoro rĩ nĩwe Ngai.
Bwana asifiwe sana. Ngai ekũnjaragiria na nĩ twacio ũhoro ũcio ndaririkana ndĩ kĩgongona-inĩ. Ngai ekũnjaragiria ũhoro wa thito. Nderwo thito iria tũigĩte indo citũ ti ciothe tũigĩte tũrĩ, nĩ ndonyerere na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ngai endeithia kũhoera thito citũ. Ngai endeithia kũhoera makũmbĩ maitũ. Ngai endeithia kũhoera nginya na bengi citũ, akaunti-inĩ citũ. Ngai anjĩra thito cia andũ akwa nĩ ciĩhĩtĩirwo. Thito cia andũ akwa kũrĩa maigaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ njĩhĩtere. Na ndera mũndũ ndamwĩra thikũ ici ti thikũ cia gũthiĩ ũkĩrĩaga na njĩra, na ti thikũ cia gũthiĩ ũkĩnyuaga na njĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Kĩrĩra kĩa Ngai witũ ti kĩohe. Ngai we mwenyewe ti muohe. Amen. Ngai we mwenyewe ti muohe. Kĩrĩra gĩake ti kĩohe. Kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũguo wĩra ũrĩa tũraruta wa Ngai, Ngai ũcio ti muohe. Kiugo gĩake ti kĩohe. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Atĩ kũrĩa makũmbĩ kũrĩa andũ aya maigĩte ngano yao, kũrĩa andũ aya maigĩte irio ciao nĩ gũkũingĩrĩrwo, nĩ kũingĩrĩra nĩ thũ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ, no nĩ tũgwĩtĩkia kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũguria maũndũ mothe. Ona kanitha no mũingĩrĩre nĩ thũ. Get Priscilla. No Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa material things. Nĩ ngũranaga Ngai akĩnjarĩria ũndũ wa kĩroho na ũhoro wa material things. Na material ici nĩ cia andũ a Ngai. Nĩ cia andũ a Ngai. Na ndona kĩndũ kĩũru ta makũmbĩ ma Mũisiraeli manyitĩtwo mĩgwate, tondũ Mũfilisti endaga kũinamĩrĩrwo nĩ Mũisiraeli. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa 2 Timothy 2 kamũra-inĩ ga 8 na ga 9. Tũra ũririkanaga Jesu Kristo, we wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariiragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ũhoro wa Ngai witũ ti muohe. Tondũ wa ũguo rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩgetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira.
Bwana asifiwe sana. Na ni wega nĩ tondũ ona wanyu gwĩciria kana nĩ kũrĩa tũrĩaga irio cia kĩroho, tondũ rĩu mũndũ wothe araikara te mũmaku na taretigĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre rĩu nĩ mũgimarĩte, ona makũmbĩ mangĩinainio rĩu nĩ ũgimarĩte. Na niĩ nĩ njũĩ no wĩtirie ng'aragu ya thikũ 2-3 no wĩtirie. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mehokeke wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkareke Saitani akũhunjĩrie, to Saitani nĩ ekũhunjĩria andũ ihunjio itiganĩte. No wĩ tondũ matũ maku tũmendithĩtie kũigua o kiugo kĩa Ngai, reke tũigue kiugo kĩa Ngai. Matũ maku to tũmendithĩtie kũigua o mũgambo wa Ngai, ona makwa ndĩramendithio kũigua mũgambo wa Ngai, reke maigue mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 10 reke tũcokere ga 9 nĩgetha ũnyite ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Amen. Taingĩra kamũra-inĩ ga 10. Tondũ wa ũguo rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩgetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Maũndũ mangĩ no nginya onaniĩ ngirĩrĩrie nĩ tondũ waku, tondũ we wĩ mwamũre. Maũndũ mangĩ no nginya tũgerere, ruo rũngĩ no nginya tũgerere, ngakua ruo rwakwa na rwaku, waga gwĩtĩkia ngagwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa andũ arĩa amũre, we wĩ mwamũre na we wĩ mũthure nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtumia ũmwe ũthekirie mũno ahũrĩte thimũ akĩnjĩra, Bishop, niĩ ndenda kumbũrĩra thimũ-inĩ, watũhe maguta mũthenya wa Friday marĩa ndagũrĩte ndiramekĩrire karatathi. Sunday no ngawanyonire kanitha? Aca. Ngimacokia kũrĩa ndamarutĩte. Return to the sender. Na ndathire ngĩmaikia box-inĩ igĩragwo hau ya gũikia indo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩraigua ndohoka. Ndĩrona andũ mewĩtĩkio tofauti na mĩkĩre ya maũndũ tofauti. No ndinagĩkomenti mũno ũhoro-inĩ ũcio. Laini ya 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake. Nĩkĩ gĩaku gĩkuĩte nĩgetha ũhote kumbũra na uge wĩ mũhonoku? Nĩ kũrĩ waganu ũkuĩte thĩinĩ waku, ũmaraya nĩ ũkuĩte, merirĩria ma mwĩrĩ nĩ makuĩte, ũhahami wa indo nĩ ũkuĩte. Ũguo nĩ ũgatũrania hamwe na Jesu. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo nĩ ũrehokeka na kiugo kĩa Ngai, no kehokeka kũgitĩra mwĩrĩ wa Kristo, no kehokeka kũhingia uge wa Kristo, ũgacoka ũgakorwo nĩ wakuire hamwe nake, tondũ we akuire agĩkua mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩra ũyũ nĩ mũgarũre, andũ nĩ mahunjĩirio ihunjio ingĩ, no nĩ twathomire na ngĩkwĩra ihinda nĩ ikinyu tũcoke mĩciĩ-inĩ. Na tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe wa makĩria wa Ngai no kĩngenia mũno. Ona nĩ gwitũ ndakorire nĩ ndĩrabatara gũcoka,
ni tondu wa andũ amwe me mitandao-inĩ, first cousins. Bwana asifiwe sana. Kiuhaya ona niguo njugithio mutumia ucio nake nionete haraihu. Uguo uhoro wa Ngai twenda kuhotana ni twinyihie twathike hatigakorwo hari umwe utangihutio ni urathi na hari umwe ungihutio ni urathi. Twerana ni gucoka icagi-inĩ ni gucoka icagi-inĩ, twerana ni guthii kuheranira ni guthii kuheranira, twerana ni guthii kumera matigane na Ngai nyene ni guthii kumera, ona nikakorwo ndiho ndigetwe special. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga he pastor mwe twatũraga nake muthenya umwe wa mithenya tukirugirwo cai handu twari, akijira atiriri kimwera tucokie ngatho ni tondu wa cai. Akijira we ni umite revo-ini iyo ya kuhoyagira irio na kuhoyagira cai. Bwana asifiwe sana. Ngimuri atoiga ate pastor, ai ithi twakurirwo mahoya-ini haya ugu tutibati kuhoyagira kindu nake wato tibati gucokia ngatho. Akijuria ciaki ngatho ni ciaki we uracokia na ni heigo cai. Atigirwo hau angethetie ahukite kanua akinyitwo ni stroke ya njuru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ndũgũka ciugo ici tĩithuĩ tũrĩ agima. Ngĩmwĩra no tũkĩgimare kũrĩ mwene muoyo, no tũkĩgimare kũrĩ mwene ũhonokio. Atĩ gũtuĩke niĩ ndĩ level-inĩ ya kũnyiha, ndĩ level-inĩ ya kwĩyambararia. Ati nduike ni ndiri level-inĩ ya guturia maru, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ level-inĩ ya guturia maru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ũguo tiguo ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe thamaki-inĩ wa Ngai na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni. Na ngĩmũkania no ngĩmũkania hau nĩ ahũkĩte kanua. Tarekei twĩhokeke wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Tarekei twĩhokeke ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Tarekei twĩhokeke na wona twehokeka ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, tondu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩ. Bwana asifiwe sana. Wona twehokeka rĩ, ona mĩĩrĩ ĩno twĩhokeke nĩ tondu wayo, mĩario itũ twĩhokeke nĩ tondu wayo, mĩkĩre itũ ya maũndũ twĩhokeke nĩ tondu wayo. Bwana asifiwe sana. Na tuture turirikanaga ati Mwathani Jesu Kristo ni gukua kuire na akiriuka ni tondu witu. Bwana asifiwe sana. Uyu Jesu Kristo twaragia uhoro wake ti mundu wa guthakirwo. Twaikaraga nake Ndondora phase 3. Tutikarire ciumia igĩrĩ, rĩu ndimenyaga ũrĩa athire tondu nĩndagĩcokire ngĩrutwo level-inĩ ya Ndondora ngĩtwarwo level-inĩ ya Zimmerman. Ngai witũ nĩ Ngai wa riri. Ngĩrutwo Gacingũrũmu-inĩ ngĩtwarwo Double Zimmerman. Ona ndirĩ mũndũ iteraga nĩ ndathamĩra Zimmerman, na harĩa ndathamĩire nĩho twambĩrĩirie kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra Ngai haha ndoka nĩ ndaiganĩra handĩra kĩgongona, noguo nĩguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Ndicoka kũmenya athire naku.
no nĩ ndiũria nĩndũgĩte nĩngũria ũhoro wake. Ngai witũ nĩ arĩ tha, tũraga wĩ mwĩhokeku, alafu ndũngĩhota gwĩkana ũrĩa ũtari. Ta rĩu we nĩ wĩũĩ, mangĩrĩ tiga tu nĩ wĩũĩ, tiga gũikara ũrĩa ũtari, ikara ũrĩa ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikara ũrĩa ũrĩ ũhonokio-inĩ. No iwe nĩ mwanderitũ, tũniĩ ndingĩcenjio nĩ mũndũ na ndingĩcenjio nĩ mbeca. Bwana asifiwe sana, tondũ ndingĩtĩkĩra cini control. Ngai witũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. We nĩ mũthingu, ndangĩhota gwĩkana ũthingu-inĩ. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Ũguo ũyũ tũtũkĩtie na tumĩte thutha, ndũkae gũtangwo nĩ ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ amũrĩithie, na ndũgekane ũrĩa ũtariĩ. Gwĩkana ũrĩa ũtariĩ rĩ, tiga kuga ndũĩ mwathani, uga niĩ nĩ njũĩ mwathani na nĩ nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩwe nyumbũraga. We no ndakũria kumbũra ngai ciaku. Bwana asifiwe sana. Ngĩtangatha na ngĩanĩrĩra, ahunjia, aini nyĩmbo cia kũgoca mwathani, andũ a Ngai mwerwo mwĩrire, Ngai nĩaroka kũrĩ inyuĩ. No aini atatũ mahũrire thimũ makĩrira na kĩnyũrũri. Rĩu tondũ rĩu tũgire twĩrire twahoya gũkĩ, haro mũndũ wa Ngai nĩ mũini fulani ndakĩhoya gũkĩrira, nĩ nderira rĩu. Ngĩmwĩra ndũkanyũrũrie na ndũkanyũrũrie Ngai ũrĩa nyendete. Ngĩmwĩra Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Akĩrenga thimũ akĩhũra rĩngĩ, akĩnjĩra nĩ sorry mũno, ndekera. Ngĩmwĩra atĩ nĩ ũhĩtĩirie, thiĩ ũhoe mũhera kũrĩ Ngai mwene muoyo na mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Mũhunjia ũngĩ akĩhũra thimũ akĩnjĩra, nĩ ndĩroka njatha-inĩ. Ĩĩ nĩ ndĩroka kumbũrĩra. Kũnyumbũrĩra kĩ? Ugire twĩrire. Agĩũka akĩnjĩra ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ona tũngĩagana, twaganĩre mĩtĩ igũrũ, no tũkona Ngai. Tĩ nĩguo kanitha wao meragwo. Nĩ bishop wao. Ngĩmũria ũcio nĩ ũrĩkũ, ũthite kĩ ndaũigua. Akĩnjĩra nĩ ngũgwĩkĩra clip cigana ũna ũthikĩrĩrie. Rĩu ndĩrarigwo kana ngũrũmĩra bishop we kana bishop witũ, tondũ ũyũ anderete. Andũ angĩ ti aciari aku a kĩroho, tigaga igwĩtaga andũ othe aciari a kĩroho tondũ thomaga kanitha kwao, tondũ angĩ nĩ irima rĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe mũciari waku wa kĩroho. Ngĩmwĩra ũcio nĩ mũciari waku wa gĩkuũ kĩa mawagano. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna ũrutani mũhĩtanu. No Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, na tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku.
inyuĩ na mwaga kwĩhokeka Ngai atũraga arĩ mwĩhokeku. Twaga kwĩhokeka, ndaga kwĩhokeka niĩ ũyũ Ngai ndĩraria ũhoro wake atũraga mwĩhokeku, nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara ũthingu-inĩ, Ngai ũyũ egũtũũra ũthingu-inĩ. Waga gũikara wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai ũyũ arĩ ũtugi-inĩ wake na tha-inĩ ciake. We mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. We mwene nĩ atũragia ũthingu na ũtheru. Na we mwene nĩ wĩ ũhoro, ũhoro ũrĩa wa ma. No ũhoro warĩ mbere, tondũ ũhoro warĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũyũ Ngai ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũigue na ũnyite. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka. Tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, we nĩwe kiugo. Waga gũikara ũhoro-inĩ wa Ngai, we nĩwe ũhoro, nĩwe mwambĩrĩria wa ũhoro ũrĩa mwega, na nĩwe ũhoro original. Bwana asifiwe sana. Na ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ka 14 thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 2 verse 14. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni, o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Bwana asifiwe sana. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngũririkanie, noguo nĩguo Timotheo erirwo nĩ ithe wa kĩroho. No nĩ ithe wa kĩroho wamũtwarĩte wega, wamũgeithĩte. Andũ aingĩ arĩa twete ithe a kĩroho rĩ, nĩ ithe a kĩroho kĩa ngoma kĩa ndaimono, kĩroho gĩtarĩ kĩa Ngai, na no tũrameta baba kĩroho. No nĩ wega gũtaũraga nĩ roho ũrĩkũ. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni. Tũrũ ndingĩ mendaga gũkararania. Kũhĩndĩ ndetĩtwo nĩememerekia mwe hĩndĩ kwagĩire na mũathist ũmwe wathiũrũrũkaga thĩinĩ wa media. Etha mathomeire ibuku rĩrĩ, ngĩmera niĩ ndingĩthiĩ gũkaranĩria na mũndũ ndeto cia Ngai. Maandĩko makwa ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, marĩa thomaga, marĩa niĩ mandeithagia, makwa marĩa thomaga makanunga, nĩ manganĩtie. Waigua ũkũikara kũu gũtirĩ Ngai ikara, na no nganĩtio nĩ thimo. Mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ kũnyita kĩgui matũ. Niĩ ndingĩthiĩ kũnyita ngũi matũ ciene. Ikara na ngũĩ ciaku na kũu. Bwana asifiwe sana. Thimo 17. Ũguo nĩ wega gũikaraga arĩ ũrĩa wĩ ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. O ũguo tari ũhonokio-inĩ wa Ngai, ikara ũguo na ndũgacenjie. Na ũikare ũĩ Jesu Kristo nĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ akuire mũtharaba igũrũ na akĩriũka. Tondũ nake we mwenye ndangĩhota gwĩkana, aikarire mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Ũririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto itarĩ na kĩguni, o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga.
Teu ndingi nimendete ngarari muno. Bwana asifiwe sana. Kwa Jesu aye gutire we Jesu ari muthogo ucio ni uri munane wana tutigikaraniri ikara uguo we uwi na ndukanagerie kunjita micemani-ini teyo to ndingioka nindetitwo niguo ngukwiraga ni media house ciganona no ndiathire ngimera urimu to cio ndirutaga makinjira na tigwitigira uria tigira mundu ucio ndagakurie ciuria muno gucokia ngimuriria ngure muno gucokia thi mucokie igire muno gucokia rimwe hau mugucokia ndiguka wana tijikire tutina tayugo na ndathie gukaranderia tai riu hata ino anga ndingikireka tai ino ti ya tai wadigo kiririkanaga cia mahwanjira gwitikira gwa tai ni reverend wewe unatikia kwa Yesu naki hudire mai ma Ngai thinga karani uhoro wake na mai macio ti makwa mbere ya ndingurithie makunukite kuna ndi moimaga ko mai ndithambe uguo mai ma Ngai njui kindu kia mbere no nginya wikumuthe wega thabuni ugithondekagwo ni andu no mahetwo uguo ucio no Ngai hudire mai ma Ngai maguta ma Ngai menjagwo na guku thi ure ngari mwaki ni ekujitikia ucio mundu ucio muathist ni ekujitikia ategadia genogia gietha scripture asa wiro ucio ndirutaga na ndikaruta nginya Jesu akagira kanitha to ni ndiwe onawe ri ndungihota gwikana onake muru wa Ngai ndahotire gwikana oririo ni Pilato ate wewe muru wa Ngai agikira ate waiga wewe muru wa Ngai akirora Pilato akimwira wewe ni woiga wewe ni woiga. Bwana asifiwe sana. Athijiri Ngai magikionda ona ogietereire uirogi uriko munene ithe ndoigwa gikwira we ni muru wa Ngai ithe ndomuria ciuria ta icio ndiendaga akondo guthikiriria uria ndiroiga ri ikara tona ndiroka kanitha kwanyu. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa andu matigage gukararaniria ndeto itari na kiguni arafu ri mwakararania no wahota kana ithuothe tugukorwo twi wini. Bwana asifiwe sana. Onawe ikara uguo tarie wamera maguthikiriria ukera Ngai ni thengio no ndukana ikare thi hando Bwana asifiwe sana. Tetarigule tugira zuma ado makanata magrehe gali ikara na chano yaku na ikara na Ngai ciaku uganirwo gwaku tiga ukakweganithiria gwako. Bwana asifiwe sana. Na tiwe ndirahinguragira chano kwanja ni aya amagreti wa Ngai na karumuru aya matari kiene aya matari undu moi aya ni uthamaki wa Ngai aya niyo akiugo kia Ngai uri hinya. Bwana asifiwe sana. Murume akagira muciĩ wake ndoka kwiganithiria nyumba kwene tau ndingiuka gwaku Peter Kimani ndute irato nyambiriria hau kuigira maguru na tho ukonjikia jona de bishop waku ndakinya gwaku lazima ninyenyeke na gathikagiria kana riko kwina undu rathi na mbere ndaigua gukiritwo na nikwendaga guthii ndikwendaga guikara nigetha mwihika hikio kwa ni murahe gya kurio kana gya kunyua gaikara uguo thikiriire ni wega guthikagiria kana kitchen kuri ndu kurathi na mbere wacera kundu mwathani arogocwo wona tamatarokira no uhoro marakuhe kama nari ukwendaga guthii waigua werwo ai ndukureka turuge gacai ukoima ugathii ukathii kuria gwaku no waigua. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũtigũkararanĩria ndeto itarĩ kĩguni. Tũtigũcindana nawe ndeto itarĩ kĩguni. O ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Haya, takĩtũthomera-inĩ ya 15. Bwana asifiwe sana. Ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora na wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ĩkĩra kĩo harĩ ũrĩ gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai atĩ wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai. Na wĩra ũrĩa ũraruta, ta niĩ wĩra ũrĩa ndutaga, ona wĩra ũrĩa ndĩmũrutagĩra, korwo nĩ advert njĩkĩraga nyingĩ, ngwĩciria tũngĩrĩ kũraihu mũno. No ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai, na nĩ ũndũ ũtangĩnjonora na ũndũ ũtangĩconora Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũkona tũtiũĩ maũndũ maingĩ tawe, no tũrĩ etĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. Na ũndũ ũrĩa tũreka ndũratũconora maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩngĩ Ngai arekagĩrĩria wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ peace of mind. Na ũngĩona kĩhunjio kĩa ndaimono, ũkamenya ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna gĩtĩ kĩnene mũno. Nikio Saitani arageria gũkũgucia. Saitani arageria gũkũgucia ũguo. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũrĩa tũkũruta ndũgũconora Ngai witũ, na ndũgũconora Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aithĩ tũtikona ihenya rĩu mũkoragwo narĩo. Thefira stothiaga kahora, kana tiguo andũ a Ngai kahora. Ithuĩ no tũthomera-inĩ ĩmwe mweri mũgima. We nĩ tũĩ kwanyu mũthomaga na ithaa chapter 2. Ithuĩ tigana na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũgwĩkĩra nĩ kĩo tũgwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wĩra ũrĩa nawe ũkũruta ndũgaconorithie Ngai. Tondũ Ngai, kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ atĩ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ngai ndangĩhota kuga niĩ ndirĩ mũthingu. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthingu. Ngai ndangĩhota kuga niĩ ndirĩ mũtheru. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga hĩndĩ Saturday ho ĩrarĩ ho mweri ũcio ũngĩ. Ngĩthiĩ handũ mũcemanio we, ndũĩ no tũkĩrĩ andũ tũgĩthiĩ mĩcemanio ũguo. Mũcemanio wagĩũkĩtwo mũno. Amwe nĩ ma-shareholders, nĩ mũkĩũĩ ũhoro wa ma-shares rĩu ya Kenya. Ndathiĩ kuo ngĩkora kuma na andũ a media. Ngĩgĩkenera Ngai na ngĩkĩheo handũ hoithie na ngĩkĩhoithie. Ngĩrĩkia rĩ, andũ a media arĩa marĩ kuo othe marĩ harĩ niĩ, mamũrĩkĩirie kamera. Tũkwendaga atĩrĩrĩ, ngĩmoria atĩrĩrĩ, nĩtuma na mũcemanio na inyuĩ? Nĩtuma na kĩrĩko na inyuĩ? Ĩndĩ he maũndũ mangĩ mokaga Ngai agakwambararia agagũikia mbere mũno, tondũ rĩu ũkuonekana media houses area nene. No ngĩmoria no amwĩra yakwa ti nene. Kagakwa tarĩ kahĩ, kamedia gakwa tarĩ kahĩ. Nĩ aya mũroka kũnyararithia mbere ya andũ. Ngĩingĩra ngari na ngĩthiĩ. Makĩnjĩra nĩ ũngĩatwĩra atĩrĩrĩ, okae nginya icicio-inĩ, tondũ wĩra ũmwe wa ũrimũ ndingĩruta.
ndukanjirire gite kiria njikaragira, ndukareke mundu akunyararire gwaku. Bwana asifiwe sana. Na ndukanareke mundu akuhuthirie undu uria wendete. Ngai itu ni mwihokeku, tondu ndungihota gwikana uri tiriguone ati Theophilus TV ati tari gaciko karia kanini gakuhe mwana iria. We ni kiria hetwo ni Ngai ndiraga na ndinyararaga kiria hetwo ni Ngai. Tarikura ndo matinda makigia mutumia wakwa kumwitira wira, ngamurie kamarona tari kiwi ureka we maragwita ukahunjie, marona kuria Theophilus tari nduma oraina. Ti tugukuhe ithaa rimwe ria gwika ati. Ndirikanaga rĩrĩa Reverend Letcho abutirwo wĩra, ndarugamire kĩng'ang'a-inĩ ngĩra andũ ũyũ ndakainamĩrĩra arũme mathiĩ makamwandĩke wĩra, ngĩkĩraga mũbuto ta arũme arĩa angĩ, ngĩmera rĩera rĩrĩ ti rĩa mũndũ, nĩ ritũ ithuothe tũrĩhũthĩre ũrĩa tũkwenda. Noguo nĩguo gwaikarire. Mĩtego ĩmwe nĩ mũkwendwo mũgokĩria meciria, to kwĩ njĩra ingĩ ihingũragwo nĩ ngoma mũtekũmenya. Ngĩmera ndagathiĩ wabici kwa mũndũrũme atĩ ĩno CV yakwa ngwendaga mũnjethere handũ na ndĩ mũndũrũme. Ndiakĩhũthia mũno. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ti mbeca, ti gĩthomo, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai wakwa ti muohe. Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uguo nĩ arĩa maratinda magĩtũmana, tigai gũtũmana. Sasa mnatumana kwa mama ya nani? Na mũgoka mũhithĩtie ũguo na mũtumia. Tuigagĩrĩra ũhoro wothe metha-inĩ. Akanjĩra njĩrirwo. Ngama ũcio nĩ ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Hata kũnjirĩra kĩwe. Tondu wĩra ũrĩa ndĩraruta ndũngĩconora Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mwene rĩera, mwene indo, mwene ũtonga nĩwe njĩtĩkĩtie niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega kũrũgamaga. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩke mũtumia ngatha. Rũgamĩrĩra ũtumia waku. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũtumia waku. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũirĩtu waku. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũhonokio waku. Yaku igakorwo nĩ ca yaku igakorwo nĩ ca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai tũgũkĩheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Ũhoro wa ma tũkũũheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Bwana asifiwe sana. Nake Ngai atũgitĩre, atũrũĩrĩre, atũhotanĩre na atũgimarie. To Timotheo ndatũririe mwana, ndũgecie Timotheo atũririe mwana. Timotheo aririe kĩarie nginya maũndũ ma ũnabii wĩ thĩinĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
andu thomaga uhoro wa Timotheo kangenia muno. Bwana asifiwe sana. Watu wa gutwika mutumia twika mutumia ki na Ngai akuhe uge wa utumia. Watu wa gutwika mundurume twika mundurume ki no ti mundurume kihunguyo. Ndugatwike mutumia kihunguyo. Ndukae guconorithia Ngai uria twendete. Ndukae guconorithia muthamaki wa thamaki. Nituratorana andu a Ngai. Tathikiriria gwira-ini ya 16 uwe uhoro wa ndeto cia muhuhuto. Mandiko maroiga atiriri, no riri themaga ndereti cia muhuhuto iria ireganite na uhoro wa Ngai, tondu nicio igatwaririria andu makiria uhoro-ini wa gutura matetigagira Ngai. Na iguo tigane na muhuhuto, uthemage ndereti cia muhuhuto ati nikirira leitira tukiana kirira nyumba itu Jesu ari muthungu. Themaga ndereti icio cia muhuhuto ari na rithe witu itiri kundu iragutwara, ni igutuma wage gwitigira Ngai na wage kwinyihiria Ngai. Endo mundu arakuhe uhoro akiguthaga rwara na ngia igego nge kubero themaga na ria mahana uguo ni Afineto na Humenayo. Tareke tuthome tuigue uhoro wao. No riri laini ya 16 themaga ndereti cia muhuhuto iria ireganite na uhoro wa Ngai, tondu nicio igatwaririria andu makiria uhoro-ini wa gutura matetigagira Ngai. Nacio ndeto cia andu acio itheaga ta kironda kia ndira, na rimwe amwe ni Ahumenayo na Afileto. Ici ni mundu cia muhahi. Ahumenayo na Afileto ni andu ndeto cia muhahi. Nacio ndeto cia andu acio itheaga ta kironda kia ndira, na amwe ni Ahumenayo na Afileto. Muhumenayo uyu niwe wakinyagia ndumiriri te Jesu igiri atiriri no atharie nyumba ino na thiku igiri njatwo miake na maigua maririkana nyumba iyo kigongona kiu giakitwo matuku maigana na Suleimani, makaigua manyararite Jesu muno. Bwana asifiwe sana. Ariu na rithe witu nituranyitanira kana ni mukomire? Tulio hamwe andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amuririkane. Tathikiriria iwe kamulini ka 18 iwe Ahumenayo na Afileto nao nio mahitanitie na uhoro wa makoigaga ati uhoro wa kuriuka riu ni urikitie kuhituka, na makagarurania witikio wa andu amwe, Ndugatwike Muhumenayo kana Mufileto. Bwana asifiwe sana. Tondu Mufileto na Muhumenayo ahitanitie na uhoro wa mafio. Bwana asifiwe sana. Na ahitanitie na uhoro ucio na daraconoka akagarurania witikio wa andu amwe. We ndugetikire kugarurukanirio witikio, tondu hari uri uthomete na ni umenyete Ngai waku ni Ngai. Uiru uragarurwo imugimo uthii kwa ati utwike ati ningi ni wagarurwo, ningi ni wahonoka kia ngomi, ni wahonoka ngakiriku nirio kurire. Ndugetikire kugaruranirio witikio.
ndugetikire kugaruranirio Ngai uria wendete, ndugetikire kwenderio guoya ni andu a nyumba yanyu, kayo takimenderia hinya uria winaguo. Bwana asifiwe sana. Nituraiguanira ari na reithe witu, mutikiuge ameni nene ndimwire undu ungi. Tathikiriria uigue thiini wa kamaraini ka 19 no tareke gucokerera kamaraini ka 18 nao nio mahitanitie na uhoro wa ma makoigaga ati uhoro wa kuriuka riu ni urikitie kuhituka. Ai niguo maroiga Jesu ni muhituke ni mahinda, kirikaniro gikuru ni kihituke ni mahinda, niguo maroiga na makagorania witikio wa andu amwe. Ruo gutinda hau witikitie nduiye tunini wone uria Ngai egwika. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra na Ngai witũ aroturirikana. Ndĩrenda kũmenya kana tũrĩ online, tũtigakorwo ningĩ nĩ tũthinĩkanirio. Ithuĩ tũikaraga tuohete iratũ, nĩ mwaigua? Ithuĩ tũtikaraga ũguo nde, no ũkore ona gũkũ YouTube-inĩ nĩ kũingĩrirwo. Ũhoro wa Ngai wageria kuohwo kana wanyitwo mĩgwate no ndũngĩnyitĩka. Haleluya. Thikũ na iteti nyingĩ Ngai nĩ thengio tondũ arutie wĩra wa waganu wa kuoha kiugo gĩaku matukũ marĩa matarĩire nĩ manyinyi. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue laini ya 19. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhanda nĩ Ngai no gĩtũire nakĩo kĩorĩtwo rũri rũrũ atĩrĩ, Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani na atiganage na maũndũ marĩa matarĩ, no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. We nĩ wĩkĩrĩtwo rũri rwa ũhonokio, na we gĩtina gĩaku rĩ, nĩkĩo ndakwa ithuĩ tũtikorwo na ihenya tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo rĩ nĩ kĩrũmu na no gĩtũre na nĩ gĩtũire. Bwana asifiwe sana. Na rũri rũrĩa tuoretwo ariũ na ithe witũ rĩ nĩ ruo honokio na rwa kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ aramenya twĩ haha na tũrĩ ake. Ithuothe haha hatirĩ mũndũ wa gwĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe haha hatirĩ mũndũ wa gwĩte ariũ na ithe witũ. Na Ngai nĩ arĩ tha tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo no gĩtũire na gĩtũire nakĩo kĩoretwo rũri rũrũ atĩrĩ, Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani no atigane na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Ndagatigana na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Wagweta rĩtwa rĩa Mwathani tigana na waganu. Nĩtwaiguanĩra ariũ na ithe witũ, tiga kũhĩngĩcwo meciria tondũ ithuĩ tũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩrũmu, kĩrĩa kĩhande kiugo-inĩ kĩa Ngai, kĩrĩa kĩhande ũrutani-inĩ mwega wa Ngai. Ona nĩ ũthikagĩrĩria ngoro-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, ũyũ mũthuri ona tũkũmarĩ tũkiragĩrĩria haha tondũ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake, tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũkũmani, ndarĩ ũndũ ũngĩ acukagĩrwo. Ũyũ kanitha wa gĩthiri ũcukagĩrwo gũkũmani. Mũthuri ũyũ rĩ, he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake, na tondũ rĩga nĩ mũkũmani nĩ mwĩkeneri, niĩ ndirĩ thĩna, ndirĩ kĩeha ũrĩa andũ meciragia. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ũndũ nyonaga mũnene thĩinĩ wa thĩna ya Ngai. Kĩrĩa nyonaga kĩnene nĩ kiugo gĩkĩ gĩkinyararwo na andũ makĩaga gwĩtĩkia uge wa Ngai. Na ndiguoyohagio, ndũgecete no nguoyohie hau atĩ na mĩcinga atĩ ũnjohie hau bara atĩ ũnguoyohie rĩu niĩ. Nĩ thiĩ na mbere na kũrĩa gakima gakwa
na thina mbere na gwika uria ndika na nditiraga haria nguthiaga ti tondu kwina guoya tukuhitukana kuu to ni njui ugitiriti wakwa ingigitira naki hindi mwe tutunganire na muthuri umwe agithekia muno haha tiarae kijuria atiriri bishop mwathani arogocwo na rangeithiria haraihu wi wiki no njuke ngiriwa atiriri aroria atia Bwana asifiwe sana ngimuria ukwendaga atia ngwenda kuria kana no njuke hau uri ngugeithirie hakuhi ngugeithi na guoko ngimwira ino uke akijuria atiriri he ndakena ngimuria niki togwiciragia we murigiciria wina bodyguard nyingi riu ni nguthuraga itikanjike mathara ucinjikie na niwona ndina thuti na tai kaiciha ngimuria ndu wi wiki ngimwira indi nyingi nduthia na bodyguard ngimuria ciake we niwe bodyguard yakwa nona mundu uria angiuka kungutha ruhi haha wi haha ndungiura ukugitira bishop waku ithi tugitagirwo ni Ngai akijuria ati nie ndinanyita yemena tigo guo nitunyue cai ati cafe tuikarite thi hau tugithekaga ngugurire ndubia anyua cai akindora wogu akona nginya witoka kungeithia kona tari bodyguard ni ndiethagia migunda ndigirukia mundu njiite kaitwa murathime etikirie twatigana ngimandoka haha njokethie Bwana asifiwe sana na nikio Jesu Kristo amuririe ati nduraga na inyui hekalu mahinda mo no mutiahotire kunyita lakini kwa maana mko katika hali ya utawala wa shetani ni mukite munyite tari muici mumurage Jesu jaberi urume migua merire Bwana asifiwe sana mutu tugana na tugeithanie high five na turutanire uira Bwana asifiwe sana witikio wa kugitirwo ni Ngai witikio wa kureithio ni Ngai witikio wa kumenyerirwo ni Ngai na ngamenya Ngai uyu ndangijika uru ni kuri mundu heaga wira gwaku ukaigua mundu ucio ni uramwihoka muno mundu ucio ni uramutia muno kuringana wira uria umuhete tondu ni mwihokeku ni araruta wira wega uguo no mwihokere kila kindu ona seji ni acokagia uririkane na ni ndi muruti wira wa Kristo niwe uhete wira Bwana asifiwe sana na ingihokeka wira-ini uria hetwo ni Ngai ni ekujihokera security njega ajihokere ugitiri mwega tondu na ungumania Bwana asifiwe sana ingitungata itari na pride thiini wakwa Ngai ni mwihokeku kwihokerwo maundu mothe ono githindu thiagwo kihugaga ni andizikanaga rimwe turi andu-ini tondu ni tui Ngai uria twendete uria tari na uria hana Bwana asifiwe sana ono gimtwa tuganire nake akijuri tari we wikuaga mutikona mbeca mungihota kureha ndereba ngimane ndikonde muritu ni ndekuaga uguo ngekua ngekora ni nginyire kuria nguthia guo ndiri muritu ndiri na weight iyo ya kumakia andu ati no nginya ukuo no nginya uhingurirwo murango Bwana asifiwe sana ni njui kuhingura no nyona andu angi tari maundu matoe ruta wira wi muruti wira mwihokeku hinya wa Ngai ugutwarana hamwe nawe ugitiri wa Ngai ugutwarana hamwe nawe
Bwana asifiwe sana. No torania wa Ngai ugutorana hamwe nawe maundu-ini mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twatigie ndagĩka 7 tũrĩkie. Rũciũ nĩguo tũkaingĩra Zoom hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ ndĩkĩrĩtwo maũndũ twĩho. Na ona ndakĩrĩkĩrĩria rĩ, Ngai witũ no mwĩhokeku. Rũciũ tũingĩre wega Zoom tũtarĩ na ihenya. Ũguo rũciũ ũgoka wĩharĩirie. Nĩ tũgathoma maũndũ merĩ matatũ marĩa Roho wa Ngai atũteithĩtie namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hena bills mũtarĩhĩte mũrĩkie kũrĩha na wambe ũrĩhe cia gwaku ucoke ũrore na mwena ũyũ ũngĩ. Amen. Ya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na rithi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, no ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na nĩ tũkũrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo. Ũguo nĩ mũkũnjĩtĩkĩrio na rũciũ tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo, tondũ rĩna maũndũ maingĩ ndaigua maroka makĩhingũkaga. Bwana asifiwe sana. Na no ngamũhe thiri ya ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 3 na ibuku rĩa Timotheo wa mbere cigana koragwo arĩ cigana. Nĩngũrora ke ndigakũhe ũhoro ngũheni, no nĩ harĩ ũhoro ndĩrenda kũmenya wĩ haha ũguo wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra warĩkia kũrĩha mbirũ ciaku ririkana cia Ngai ndũrĩhĩte. Reke tũheo rwĩmbo. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV, ndoka gũkũgwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩnakĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime. Gotire wahoire kirira gĩakwa
mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandikiritwo Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tafarira citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, murata wa Ngai. Kwinyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova.